Itura-inĩ rĩa Kĩo mwena wa Maragwa Range turacemania na mũrutwo wa thukuru wa imwana wa Gĩturo arĩ mũgũnda-inĩ akĩrĩma. Atwĩrĩte aingatirwo kũrĩa athomagira mweri-inĩ wa kana thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a kwaga kũmũrĩhĩra basarĩ ta ũrĩa kwarĩ mũtugo. Twaingatwo tũtiekagwo mũndũ ona ainũke na mabuku, rĩu ona gũthoma hakoragwo he haritũ tondũ nona gũtirĩ mabuku ndakĩinũkire namo, hakoragwo he haritũ mũno gũthoma. Rĩu no anga rĩrĩa ndaumĩra bara ngathiĩ he handũ hakoragwo na wifi ngagĩthiĩ ngageria gũthoma online hanini. Akoretwo akĩhĩtũkĩra ihinda iritũ rĩa kũgeria gũthoma na thimũ amu atanyĩtwo gũgeka kĩgeranio kĩa form 4 mwaka ũyũ. Basarĩ nĩ ciandireire kuma, niĩ ningĩhoya mũndũ wa wendi mwega andeithĩrĩrie njoke thukuru nĩguo hote gũgeka kĩgeranio gĩakwa kĩa mũico wa mwaka. Niĩ nĩ mwĩhoko wa mũciĩ ũyũ. Itĩna inini kuma haha nĩ mũciĩ wa mũirĩtu ũthomagĩra thukuru wa airĩtu wa Ngĩnda. Aciari maiyũirwo nĩ kĩeha na maithori amu matirĩ ona ciringi mangĩrĩhĩra mwana wao bithi. Rĩu nĩ ndĩrarigwo 13,000 tũkũruta nakũ tondũ tũtirĩ kĩndũ tũngĩkĩendia. Kĩrĩro no ta gĩkĩ itũra-inĩ rĩa Ndikwe Kĩharũ kũrĩ mũrutwo ũngĩ ũrathomagĩra thukuru wa Kĩranga na rĩu nĩ arĩkĩtie kũingatwo. Rĩu niĩ ndĩna kĩeha mũno tondũ ndĩrona ciana ingĩ nĩ cirathiĩ na mbere na revision na niĩ ndirathiĩ na mbere na revision nona na nĩ marangaindwo nĩ arimũ tondũ niĩ na niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũningaindi, ũguo ndĩrabatara kũ-revise ũguo ndĩrabatara gwĩka nĩguo kwĩharĩria nĩguo njĩke KCSE. Aciari aya matwĩrĩte makoretwo magĩthiĩ wabici-inĩ cia gavana Irũngũ Kang'ata na matigana gũteithĩka amu rĩu thirikari cia kaunti itiraheana basarĩ nĩ watho ũrĩa ũhandĩtwo igoti nĩ mũtabania wa maũndũ megiĩ bajeti bũrũri-inĩ. Icio cia magavana nĩgetha mahote gũteithia ciana cia ndigwa na ciana iria cia thĩni na ciana iria itangĩhota, nĩ tondũ ũguo noguo kwagĩrĩire, nĩ tondũ matangĩka ũguo rũciũ rwitũ-rĩ tũgagĩtongorio nĩ au. Ũguo nĩ ihoya rĩakwa ndĩ ta mũciari, thirikari nene ĩnine cira ũcio wĩ igoti-inĩ nĩgetha mbeca icio ciume nĩgetha ciana icoke mathukuru. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie cira ũyũ gũtuithanio amu ciana ciao no kũhera irahera na matirĩ na mwĩhoko ũngĩ ũtiga tu basarĩ ĩrĩa maheagwo nĩ thirikari ya kaunti. Nĩkorwo thirikari no ĩtĩkĩre ĩtigane na cira ũcio ũthire, ĩtĩkĩrie makaunti mathiĩ na mbere na ũguo mararĩhagĩra ciana, no tũigue tũkenete. Twakwĩhoya mũnene wa bũrũri ũtũteithĩrie we ũngĩhota kwa wendo waku. No makaire andũ a wendi mwega kũmakua na arĩ macoke thukuru mahote kwĩharĩria kĩgeranio kĩao kĩa mũico. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩ mĩciĩ mĩingĩ ya ciana iria irĩhagĩrwo bithi nĩ thirikari cia kaunti, no ĩndĩ nĩ irĩkĩtie kũingatwo kũrũmĩrĩra watho ũrĩa wĩ igoti-inĩ wa kana thirikari cia matũũra nĩ ciagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere kũheana basarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndikwe Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.